Tukuhoera muno families tondu families ni irahutirio muno na tutiri tuona hindi ngi family the center of the nation ihutitie toguo irahutirio hinda riri family ni iraguthirwo igotha inene muno na ni tukuria families moke twirinde ku reconcile all the families aria marahitanitie aria mararuite hindi ya covid aria marate ngero iria ciothe muragerire twi tayari ta atungatiri muka tumuitiririe maguta tumuhoere na aria mekwenda kubatithio ringi tumabatithie macoke raini tondu ucio niguo wira uria twiteirwo mieri ina tutiri tuona undu ucio kuma ria twaciarirwo kanitha utari muhingure na riu kihinda kia mieri ina andu ni maranyoteire kiugo muno na ni turakena na ni twetereire na njira nene kuingira muthenya wa kiumia tugacokie ngatho tukiruhagia tukiinaga na tukigocaga na tugithia na mbere guteithiriria thirikari kuhoera murimu uyu kinyothire gucokia ngatho muno ni undu wa ashirika ria twaheo 100 kana mbaka ria turarekwandaga nako karari kanini 15 no ruo 100 at least ni gukava a big majority na ni tugukiuria na ni twihariirie muno ahunjia ni tukoretwo tukinyitana tugiteithaniriria kuguranira thermometer cia guthima temperature na ni tukuona even the weak pastors aria matari na thermometers ni tukuhoya tumenyera megukinyirwo onao murimo wikuo na murimo uyu aria matari marona mundu anyitwo niguo murimo wikuo na kuguto ni kwahingurwo ti muke kanitha-ini inyuothe angiko kanitha wina andu matatu muke kanitha-ini andu matatu uguo thirikari oiga andu 100 rekei andu makoro mari andu 100 na inyuo atungatiri na tondu inyuo mwaragia uhoro wa ma uguo muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta oiga rekei na iko twina ashirika andu 500 reke andu 100 riuke tondu murimu uyu wona wanyita ukunyita bacoco wanyu unyite mamu wanyu unyite your brother unyite mushirika waku wa kanitha na we no we ukuigwa ruo mutungatiri koguo mutungatiri ndamuthaitha toguo thirikari yahitukia rekei tuigue watho ucio wa andu 100 na ndukae kuga ati tondronekana ni thirikari ati ni ukuingiria andu 200 thina gukorwo uri waku na thirikari ndingihota kuigaga thigari kanitha-ini o muthenya ati osande thigari kaigwo hau ati ciuke ikurore rekei twirore rekei twathike na tumenye murimu uyu wikuo na ukunyita andu aitu na ashirika aitu ni tugucokia ngatho muno kuri mutongoria witu wa bururi mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni tondu wa kuigua ihoya na ithaithana ritu ithuĩ tũrĩ atungatĩri nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya Ngai na nĩ tũkoretwo tũgĩthaitha mwathani nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ kũgĩte na mathĩna maingĩ mũno families nĩ iratuĩkĩte cia kũ break na citingĩrũgama hatarĩ na mũtungatĩri ona ningĩ bũrũri nĩ ũrakoretwo ũgĩte na kũgagaya nĩ tondũ wa andũ gũkorwo matirĩ na ũhoro wa gũthiĩ kĩũngano-inĩ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona wendo mũnene na wirutiri wa mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni tondu wa uria ahota kuigwa ithaithana ritu na ahota kuhingura bururi ahingura nginya mihaka andu ni marehota guthii mahoya andu ni marehotaga kumagara guthii gucerera andu aria mena mathina uguo twina ngatho nyingi muno na tukoiga ni tukurumirira ithuĩ twi kanitha haria kanitha wa Roma ni tukurumirira mawatho na maundu maria mothe mekwario ni ministry ya health maundu maria mothe tukwirwo ni